na gitio thini wa Facebook no tukinyira kwetukira kuria thini wa Kameme TV Kenya X ni Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo reke twaraniria hau no sizio na kiariria no githagia kiru githa ici ni gya gwika tizi ni tondu ikigera thaa igiri no nginyo kiathu tereve nginya thaa 4 thini wa kwivalita gwiraga mundu mwathiagirwo gutukana gutiri undu wa bata no tukenagia ata hindi ria twamenya tutire o ikimwe na uyu na tukamenya ati wi mwena ucio ni turanyitanira wega na ne ati wi hamwe na ithi na tukamenya ati to kawaida uguo ni kuga ni tukwiraga ni wega ni gwitikira gutwika gitonga gitu tondu tangira ututigire hatukiyariria by the way tuhota ukiona gatandu mathukite gatongoria kiria mundu kuyariria yari no riu hindi ria wi mwena ucio ngona wanjikiria ndumiriri ciaku guku thiini wa Facebook ngona ingicioka thimu-ini kawaru ni njokagia ngatho ndamenya ati turi hamwe na urumwe naguo akirehire gutoria no ngukuha mbeca thiini wa ithaa riri twaingira thiini wario nio mutondo gikabu giakwa ni kiihuru kuyura no kuinyoro star 317 hash star 317 hash wikira gatakati ga ciringi 70,000 cagura box imwe tondu ndina box ithano na nigetha ukorwo kihotanira kimanjika kia 500 star 317 hash gatakati ga ciringi 17,000 ngore gotamerithite na tiga gukihanda na gutire kendo kibata ta urugari wa kanyamu watubeca wa tumaga mundu nginya ahotiagwe ni muhunu na gutire kendo kiruta mundu we mufukoles yani nduri na kendo orona kene tondu no tahotete wiguaga mara manungo kaigwa tari kanyama kana mara ni nyama okay niye no kuria ndakiuria okay ni tondu aria makiarahukite hamwe nani na ihenya double ya atatu mundu gwitwo chief advisor akoiga ati kule githura kia 44 ne mitambo ni tindi mwarahurire Eric wa Kirinyaga na waweru wa digital aya ni ele team Eric rather waweru wa digital ndakuruiga good morning ukaiga we represented no gakiuga Maina Kihumo no sizi tukoro twina show the camera bakeria big graphics ndakora muno show na kamondo gwitwo atia oyo shiro kubwa sizi ndage kuona urajira good morning ukajira karibu sana na nigakiuga thank you muno makiria na witikira tugitirithania na menye muthenire turega gathithino toru no turi kinyogonda kiasi kama ukanye na urajira good morning ukajira mitambo-ini muno makiria na ni ati hapo hutoki na nigekuria gukiuma hauthie kwa bana wacha tushirikiane kana tukenyitanira nigetha tukorwo tukiinekereria nginya thainya ni tondu turikiro thina twina JM karanja thiini wa mitambo itu muthenya wa umuthi kuma kure kaunti ya Itangaburanga na niwe tukorwo tugitirithania nake thiini wa ikirekariria Njuki Muhungairo na tondu mathano mathiu nyambe kunyita ugeni muno thank you muno Maina ni kunyita ugeni gacokeria Ngai ngatho ni gutukinyaniria muthenya wa umuthi tuguoga ni muthenya wa Friday muthenya wa kwirekereria ni Friday ya mwisho ya mweri wa kenda mothe ni tucemanagia tukaria indo citu na ni ndona Thika Road na mitoka ya miingi andu mena tuindo we andu ni marahukite mothe ni riokoraga actually weekend yothe andu jamu ni koragwo inene na jamu nene ngwiciria hihi andu marakienda maumira wira ri matigacoke na micii mathie handu hihi mangikihutia kindu magachure ngorobathi Murang'a kwerwo atia Murang'a gwe thayo kugutire na uru Ngai ni atumenyereire no marathie na mbere kurima gwetha indo ini na indo iri moko ni gwethwo ciethago akiriguo karibu sana asante sana Maina tuingire thini wa gatheti-ini citu tutongorie nigetha tumenye maundu maria uria marumathira mbere ukigariura na reke ngumenyithia aria othe ni by the way ni gukiire ni ndarora nja ndona haya guthererukire ai pio tene na kure gukia gutikire ngwara ikire mbisho no wega ukire wi haririe na nigetha ugakimathe nyamu ngwiraga karime gatikihia na kari muhu ne ati mukirio tene na keragwo kana muthii tene ainukaga tene akirikirie maundu make kurio tene na cia korire waco mugunda kabisa itia mukorire toro athiite kurima twambe tuingire thiri wa gatheti ya People Daily tukwambia karatathi kana baimwe na karario horo wegie mundu gwetwo Rigathi Gachagua ni kurana na igongona ni itagota ni memori ni mithaka ni memori itagota ni mahoya ma hamwe
mahama hamwe nĩ tondũ wa ciana iria irakorirwo cigĩkua kumana na mwaki kũrĩa mwena wa Darasha nĩguo Maina na mũndũ gwĩtwo deputy president nĩ ta ũragĩtongoria igongona rĩrĩ mwena wa gĩthirikari nĩguo na nĩ marakĩaririe na kũratuĩka Gachagua rĩ kwarorwo he kaũndũ tũgatũrĩa ni ndaroro ngona ndaroro rĩu kwarorwo no kũratuĩka rĩu ti kwega kwĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ twaigua career yake yahota gũkorwo ĩgĩkinya mũico thutha wa ambunge matanyihire 241 gũkorwo magĩkĩra thaĩri motion kana rĩendekithia rĩa kũmũruta kuma gĩturwa-inĩ kĩrĩa anyitĩrĩire ndeto ĩrĩa ĩratuĩka ĩgatemanio mũthenya wa Jumaine. Maina ũhoro wa siasa thaa ici nguga ingĩona nĩ ta harĩa tugaga migogo nĩ tenderete na kuma o tuge ta muthenya wa kiumia nĩ tuonire mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi na abunge angĩ magĩthiĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na makauga 2 weeks ate mũndũ gũkorwo ainũkĩte agĩthiĩ na mbere na kiuga wiki igĩrĩ itigũthira mũndũ atainũkĩte na rĩu tũgakĩona abunge angĩ no nĩ tũronire nginya deputy speaker mũndũ gwĩtwo Gladys Boshole akiuga atĩ niĩ ngũtongoria ndĩ ũmwe wa arĩa megũtongoria impeachment ya deputy president na kĩaria koneke na marũrũ maingĩ mũno koneke na ũru mũingĩ ngoro-inĩ yake na rĩu ngathĩti nĩ ĩrakiuga atĩrĩrĩ kuoya gũkorwo career ya deputy president mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ĩrorete gũkinya mũthia thĩinĩ wa siasa-inĩ yake nĩkĩ Maina tondũ ndeto ici cia impeachment kana kuhagũrwo gwake iraragio na mihehu no rĩu nĩ kuonekete atĩ andũ nĩ meyumĩrĩtie na ngiuga andũ ndiramaanisha abunge na abunge mena iturwa nene thĩinĩ wa thirikari kwĩyumĩria no camba mũnene mũno na makauga deputy president no nginya ũinũke na mũthenya wa ira nĩ tũronire mũndũ gwĩtwo Baraza akiuga thaĩri iria marogotete nĩ ikinyĩte 241 na nĩ ũkũmenya wega Maina nigetha motion ya impeach deputy president ĩtemanio thĩinĩ wa bunge ĩbatiĩ gũtemanio nĩ mũmbunge o wothe na mũmbunge ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo arogotete thaĩri cirakinya a third ya bunge na nĩ igana rĩa 17 no rĩu mũndũ gwĩtwo Didmas nĩ arauga already mena 241 koguo nĩ makĩrĩtie threshold ĩrĩa ĩrabatarĩkana oho makauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marabatarĩkana grounds iria irabatarĩkana ku impeach deputy president already twĩnacio na katiba ĩrataririe kauga nĩ maũndũ ta marĩkũ wa mbere nigetha deputy president aume gĩtĩ-inĩ wa mbere no arwarire mũrimũ mũru mũnene wa kerĩ agũrũke atega tongoria na ya gatatũ nĩ gwĩka mahĩtia makĩrũku na kĩngene metagwo gross violation na rĩu nĩmo marauga nĩmo mahĩtia marĩa mekũmũigĩrĩra atĩ gross violation nĩ ĩkĩte mahĩtia makĩrũku na mamwe ma maũndũ marĩa arathitangĩrwo rĩ nĩ kwĩrwo atĩ nĩ akoretwo mũkabira na gĩkĩro gĩkĩrũku atĩ nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa shareholding na atĩ we ũcio nĩ ũkabira atĩ nĩguo kũratuĩka atĩ nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa ũkabira na gĩkĩro gĩkĩrũku Maina nĩ twĩrĩga kuona mĩrũrũngano ya Gen Z na mĩrũrũngano ya Gen Z yathira rĩ tukiona athiriti a hakuhĩ a deputy president magĩkururio horo-inĩ ũyũ andũ aya nĩ ta mũmbunge wa Embakasi North mũndũ gwĩtwo Gakuya mũmbunge wa Embakasi Central mũndũ ũgwĩtwo Major Dong na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Embakasi West mũndũ gwĩtwo George Theuri ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire maũndũ ma mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ofici ya deputy president na rĩu andũ ane makururĩtio na ira nĩ tũronire DCI ikiuga nĩ mabatiĩ mathitangwo tondũ nĩ marakuruhanio 1
no cogeri hindi ya madam actually ndetono ndrona ne tabuketio makire thini wakaratathi kana namba 5 na gwiciria director no akorwo agithutwara muno ucio karatathi kana namba 5 ndetono ni rakuru ikihithukio muno muthenya wa ira ni mundu gwitwo waziri kana minister wa ugitiri wa thini professor Kithure Kindiki kuria rakorirwo agikiuga ati mirurungano yo ya Gen Z ati yarongoreirie kugarura thirikari ya William Ruto no diare na udoro wothe wa finance bill na hau ngona andu acio wahutia mundu gwitwo Benjamin Gathiro kana Major Donk no tagwo guo mundu gwitwo Mubunge James Gakuya mumbu wa Bakasi ya Rugongo ona ndrona nginya mundu gwitwo oyo ikara wa bici ya deputy Ngojiri wa Mbugu uria niwe mutari wa maundu magi siasa wa deputy president DCI marakorirwo makira DPP mathitango ati mahinguriro thitango no Maina ni turonire mundu gwitwo deputy president atwarite aitururite na gikiro kinene muno iraho mathaa ma miaraho kana hwaini na arauga ithue twita thirikari ni twerire a Kenya gutire hindi criminal justice system kana uhoro wa thitango mutaratara wa thitango ugatumika kuagagia andu aria matari na meciria mahanaine na mathirikari na arakiuga maundu maria athiriti yake maratungio aria nio Gakuya Derek na Ngojiri na Major Donk maundu maria maratungio ni tondu ni makoretwo makimunyita mbaru kana makimunyitirira thiini wa rugendo ruru rwa siasa nenda tugukorwo tukiona uria guthii na mbere na kwigariura niguo Maina no ona tutekuingiria siasa ndeto-ini ino kwiragwo muthomi muge aikagia maitho kabere na no wego na Kindiki no twende gukiuria ciuria na andu no mende kuria ciuria niguo Maina makiurie tondu mirurungano ino ya tondu taru ngirora haria Kindiki aruga andu aria magite ri kuratuika ni 132 people 132 na kuratuika adu 34 are from Nairobi 28 are from Nyeri Kenya ina 16 Nyandarua 13 Kitui kenda Garissa 8 Machakos 6 Mombasa 5 Githumo na Mandera na Wajir na Kajiado 3 na Tharaka-Nithi mundu umwe ni magirirwo kuga atiri tondu mirurungano no yari all over the country niguo andu aya maria maragwetwo ri mahotire atia kana mamanagire atia kubanga mirurungano bururi mugima niguo Maina na gikuyu tondu onokorwo mundu akiuga ni mugikuyu ni akuhingurwo thitango ri ni no ngiuri tondu ni gikuyu githeri mahotire atia kuiguithia Kalenjins kuiguithia andu North Eastern Somali kuiguithia andu agicwaini ati ni tugarure thirikari kaundu gatabangitwo na gakeyumirio rimwe ninge Maina ri ni ngwenda turania atiriri ka intelligence ya andu na intelligence ya thirikari ri citiratwarana tondu Maina maundu maya maandamano ma Gen Z makihanika twari guku bururi uyu na ni tuonire uria maandamano maya mambirie Gen Z magithie nenda-ini cio kinyaniria makiuga tutikenetio ni uria ni finance bill ino makiuga reject na riu ni ndirarigwo atiriri tondu Gen Z onio mayumire na riciria riri ria reject ri abunge aya marokira ha na nie ngauga atiriri kihoto kiunago ta mugete Maina gutigakorwo thirikari irageria guthaka siasa uhoro-ini uyu ni mambe matwire atiriri andu aigana ria 32 ri meha tondu gutire hindi ungihithania na kuga na andu igana tie andu eri you see ni kuga hena family igana ria 32 umuthi uyu irarira matari na thayo bururi-ini uyu hindi ria uria Kindiki araumira na arathie na guku agithurima gabara hindi ria Kindiki undu uria kireire tha ici andu ambe arutire andu aya andu ao handu ambe arutire andu aya andu ucio niguo wira wake tondu ministry ria anyitireire riu niambire kunyitirira ministry oni itamwigie akiriguo riu tha ici ni kwambia ni andu kwambia riu niambire guthondeka bara ndironire akiruguria bara na guku Nyandarua twambe tucoke mwena uyu Karonzori niraugire ni akumunyita DP baru na mundu gwitwo kijana wa Malwa etawata Eugene wa Malwa kijana ni uria watutigire kijana ni uria wekire ati ni ithe
Eugene ri mena mundu gwitwo Kalonzo ri ona marari Nyeri marari kuria macaka-ini na nä tondå wa gä tä o kä a må gathe Mwai wa Kibaki arahurũka ũhoro nä tå gå cokia guoko na nä tå kå må nyitä rä akĩrĩ guo na roiga hĩndĩ yothe kĩrĩma kĩngĩinainio na må tå batare nä tå gå ka nä getha tå honokie atĩ we are just a phone call away ũteti nĩ hĩndĩ ũrambia ũteti nĩ hĩndĩ ũrambia Maina na rĩu nĩ kĩreyarĩra tondũ rĩu ũngĩthikĩrĩria rĩu mũndũ gwĩtwo Kalonzo na Eugene Wamalwa nĩ marereire deputy president atĩ ithuĩ hĩndĩ ciothe kĩrĩma gĩkũhutio ona ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra ũhutio na ndĩrona deputy president ainia mũtũguo ahanete ta akenete hau nĩ moka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na Maina rĩrĩ ti rita rĩa mbere deputy president mashare platform na Kalonzo Musyoka na mũndũ gwĩtwo Eugene Wamalwa na nĩ tuonete hĩndĩ ciothe Eugene Wamalwa na Kalonzo na deputy president makoretwo magĩshare platform ayeri nĩ makoretwo makĩrĩra deputy president support yao na tũkaigua nginya deputy president akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũgũthondeka ũrata na andũ othe ona Kalonzo rĩ no tũgũthondeka ũrata nake kabisa ĩni nĩ BBG maugire ĩkĩararamio nĩ yararamio mĩena yothe ũrata na ithuĩ tũkĩarara ĩni kabisa ĩni aya tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrirwo nĩ ngathĩti-inĩ citũ na gagũrĩrĩkania tũkĩinĩkĩrĩa ithaa rĩrĩ ndagĩka ta 20 ciũkĩte nĩ ngũkorwo ngĩkũha mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe na ũgũcagũra box ĩmwe tondũ ndĩ na box ithano hau na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 ũrĩa ũgwĩka no kuoya thimũ yaku hihinye star 317 hash kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe na nĩgetha ũcagũre box ĩmwe hau ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 Dhahabu Land Limited mena kĩhĩtahĩtano mokĩte na kĩo kĩretwo Sherehekea na Dhahabu magĩkũngũĩra mĩaka 7 ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtirithania nao kana ĩrĩa ũkoretwo ũkĩonjorithia nao maraugire nĩ mekwenda gũcokia guoko no megũcokeria customers ao ngatho guoko ĩta njĩra ya kũmera nĩ wega nĩ gũkorwo magĩtirithania hamwe mena ngari ithatũ iria ũngĩhotanĩra hena mũthemba wa Probox hena Toyota Fielder na Mazda Demio na hena iheo itiganĩte mena airtimes maraheana marĩ na voucher marakĩheana nĩ maratwara andũ kũrĩa Diani Beach nĩ ũgũtwarwo we na mwendo waku nduko ithatũ na mũgũthiĩ na gatege nĩ mũgũtwarwo nginya we na mwendo waku bado kũrĩa Masai Mara mũthiĩ mũkĩrorere ũmbi wa Mwathani nyamũ ici itũmaga andũ marĩhe mabeca maingĩ magĩũka gũciona na ũrĩa ũrabatara gwĩka no ngiri 10 warĩha thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited ũkĩrĩha broti yaku kana ũkĩrĩha thirĩ warĩ naguo wa broti yaku kana ũkĩrĩha title harĩ ngiri 10 ũkũrĩha wina point imwe ya kuingira thini wa draw-inĩ ya kwĩhotanĩra indo icio ciothe ndagũtarĩria ta rĩu ngĩgũra project kana mũgũnda ũrĩa mena guo kũrĩa mwena wa Malindi mena mũgũnda wa maĩka mena nginya broti ta rĩu mena broti na kwenderia ngiri 70 ya 50 by 100 nĩ atĩ icio nĩ point 7 cia gũkũingĩria thĩinĩ wa draw ĩrĩa ĩkainĩkĩrĩria tarĩki 30 mweri wa 11 ũkorwo wĩna gakari gaku marĩrie nĩgetha magũtarĩrie makĩria kũhĩtũkĩra 0707 177 177 0707 177 177 and Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 7 maroiga apana matigũgũtiga oro ũguo president ndo aragĩthiĩ na mbere kũrĩa nĩona karatathi ka namba 2 tũrerwo ũhoro wĩgiĩ president nĩ akorirwo agĩkĩũria call for global system change na nĩ kĩgomano kĩa UN nĩguo Maina na maroiga atĩ mabũrũri maigana ũna nĩ mahinyĩrĩirio mũno na akoria nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩngĩ gĩtũma arauga atĩ it is unacceptable at the Security Council excludes 54 African countries itũtioneka ta tũrĩ andũ atĩ kũngĩhoteka atĩa mũtongoria wa bũrũri ekũrĩa New York thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa UN nĩ aroririe atĩrĩrĩ kũngĩhoteka atĩa mabũrũri 54 mabũrũri mena 1.4 billion people atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ thĩinĩ wa UN Security Council mũkĩarĩria ũhoro ũgitĩri kũu UN nĩ inyuĩ mũrĩtũtuagĩra matua atĩ nĩ inyuĩ mũrĩtũtuagĩra matua na mũtongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ tuonete kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ akĩ-insist kaũndũ gaka mũno na he maũndũ merĩ akoretwo akĩrongoreria mũno wa mbere nĩ ũrĩa Africa ĩtuagĩrwo matua gwakinya nĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa UN Security ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa Africa ĩkombithagio
ngombo na njoherera cia iguru ukiringithania na aya angi akoria atiriri agakorwo akiuria atiriri kakwi wandana wa mugongo na no ngauga atiriri ena point njega muno no nie ndionete consistency na ndionete agithingatithia wega uhoro uyu tondu wa mbere ri ni tuonete mutongoria wa bururi aingira uguo akiuga ati ona micemanio ino imwe mutuitaga mugathi gutu lecture ithuĩ tutiriukaga no ni twanona nginya micemanio imwe athie makalecture na imwe aya angi magitumira ngari mitoka ya ririre atongoria Africa magekirwo bathi-ini na ruri undu uyu ri na nie actually ritana riake no riega no as the president wa bururi ni magiro kunyita na ma president mara magi ma Africa niguo Maina meurie tugutura twi ngombo nginya ri tuzingitura tu complain gatire turi hagie njoherera cia iguru na ari tondu ngai agituteithia twehere thini wa kombo-ini wa gukomba ri andu acio mangiuka gutwetha uria mabengi methaga andu nigetha mamahe eni koguo riu ri na riu ni karugendo karaihu tondu wa mbere mabururi no nginya mambiririe twita Africa twambiririe na kunyitana kuma hau tucoke riu indo citu twita Africa thuguri itu twambie kuranira thuguri gatagati-ini witu nigetha mbia ithiuruke wega gatagati-ini witu tondu kwina nginya mabururi mamwe thiini wa Africa mena mbeca muno na mena utonga munene muno no utonga ucio nduhotete kuhanecwo wega ni mambe macoke na mucie meurie ni atia tugwika akiriguo riu ri ciana ni irekeirwo wanje ni ndu ni mahoya ma hamwe muthenya wa karatathi ka namba 3 ni ndirona mbica ona ni mbica yake hamwe undu wiki hamwe no Maina na ha turathi na mbere na gukiumiriria family cire marakorwo magikihutio undu mena bururi wi mugima ni tondu bururi gute ciana 21 na muthenya umwe ni gute ciana nyinge muno ni mio mingi muno na Maina tutikariganirwo ici ni imwana cia ruriri mbeu njithi anake tuhitwa ruriri andu marari na kioneki kinene muno ciana 21 tuthie na mbere gukinyia tuhoe Ngai omiririe family ici na ni turonire andu mwanya mwanya makiruta ndumiriri ciao thiini wa kiria thiini wa mahoya mau ma hamwe na ni undu wiki hamwe no Maina tugathi na mbere na gucakaya na family ici niguo ciana kenda ira ni cirathikirwo na hena aria meguthie na mbere guthikwo umuthi na hena aria makahurukio rucio ni undu wiki hamwe no na no tuikie ritana ni kaba macukuru maria ma boarding ni marore uhoro wa guthi mitino guthi kurorera mitino ni kurorwo muno na ni urakora thukuru-ini ici imwe ciana ni nini muno no mararaga mari oiki ni tugitirei kugitira ni kwega ukira kuhonia Maina mama aha ni turateire president turateire mubunge turateire wakiri mwega turateire mutangathi mwega you see ni wega turigiririe na ni tondu mwana ndangigurika mbeca akiriguo na ni wega kurigiriria na gwika all the measures gutigirira ati ciana ni twacigitira haria ire ni tondu tumanengeranaga kuu nigetha twina mwihoko thia safe akiri kurungaria rucio na ndironire deputy president akiruta ndumiriri yake hindi iria araugire ni undu wiruo muno muciari guthika mwana wake na hindi iria araugaga miario yo aciari hakuhi othe no kurira marariraga ni undu wiki hamwe maroge na kuumiriria o hau turi karatathi ka namba 3 hau kiandari niguo Maina kuria moro nakuo ni guthukire ndeto yake tondu kuratuika na kuo moro twana no kunyitwo turanyitwo kia hinya twana tunini na moro ithe tukuria na ikuru ni Nakuru na kuratuika taru ica ikuhe ne kaire tukamia kamiro 11 na kena thina wa meci karakorirwo gakinya mario niguo na wathie kuria birithi kuratuika over 20 girls ni makoretwo makenya mario kimwiri kwa ihinda ria mieri minini tu ihitukite na makiria kana ka grade 2 you see ucio ni mwana munini muno makoretwo epileptic mwana ina kibaba ndake arakorirwo akinyitirwo kwa mucie shwari what is this kai bururi uyu ikaririe ya kandu mena ngoma niki hakene ni undu wiki hamuno na ni twanaigua nginya andu amwe magithie kuribota ciiko ta ici makerwo ati eke twike uthuthuria na taru kairitu gaka ka grade 2 Maina
nĩ garathimirwo nĩ garatwarirwo thibitarĩ na garathimwo na karonekana nĩ kanyitĩtwo kĩa hinya nĩ kĩeha mũno na niĩ no njũrie thirikari handũ ha thirikari kuoyaga thirikari igathiĩ kũnyamaria andũ arĩa mataraiguana nayo gĩciaca reke mũndũ gĩtoi kĩmaramari kĩrĩa gĩkĩte kĩũndũ ta gĩkĩ gĩgethwo tuko na mũthenya nigetha gũthomithia andũ angĩ mathaa makorwo nĩ maithira na hena ndĩtũkũnda tũhutie karatathi ka namba 6 ĩgiĩ atĩ ũhoro ĩgiĩ farmers to require permit to grow and sell nuts oil crops na niĩ kĩrĩa gĩtũma mũno nyende kũguthũka haha nĩ tondũ makadamia nĩ mamwe ma marĩa ndĩrona senator ũyũ wa gũthukio akuruhanĩtie thĩinĩ wa maũndũ marĩa marabatara marũa kana licenses nĩgetha mũndũ akorwo agĩkũria o ũndũ ũmwe na coconut nĩguo nĩ karatathi ka namba 16 na mũndũ ũyũ gwĩtwo governor wa gũthukio mũndũ gwĩtwo Senator Hamida Kibwana nĩ agĩtwarĩte bill ĩno thĩinĩ wa Senate akĩenda mũndũ ũrĩkaga thũgũrĩ ya nut ici arĩcio coconut, cashew nut, macadamia ũguo wauga akoragwo akĩoya license thĩinĩ wa county ĩrĩa arĩhũraga thũgũrĩ ĩno no agakiuga atĩ andũ arĩa marĩkoragwo thĩinĩ wa society cia kũhũra biacara ĩno nĩ marĩeheranagio na marĩhi maya ma license na agakiuga atĩ muoroto wake nĩ gũ-control kana nĩ kwenda gũtigĩrĩra atĩ indo ici irakũrio nĩ cia kinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire no nginya tũrore mwena ũyũ ũngĩ the other side of the coin tũranie atĩrĩrĩ license ĩno rĩ ĩrĩa affordagwo nĩa Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa macinani rĩ nĩ arĩhotaga ku afford license ĩno na society ici rĩ igũkorwo na effectiveness ihana atĩa harĩ mũrĩmi ũyũ koguo no mũhaka mũndũ senator ũyũ ambe onanie kĩhonia gĩa gũkorwo andũ magĩhũra thũgũrĩ na society ici na gũkorwo na license ici na mathondeke thũgũrĩ tarĩu tũkĩaria gũthondekwo gwa thoko mbere andũ nĩ mambe magathondeka maũndũ tondũ kwĩna makadamia makũrie already tũciĩtaga ngimbo ndiũ kamũraga kwa mũciĩtaga rimwe ngimbo tũciĩtaga nguta mwĩtitaga nguta gwĩ kũndũ ciĩtagwo ngimbo kũndũ kũngĩ gĩtwo mbegũ kana ngandamia na mũthenya ũngĩ irendagio barabara-inĩ ciringi 150 na ũguo rĩ nĩ mambe moke na na ndirauga nĩ ũru eko nĩ marona no matano na thĩna ũcio marona rĩ bei rĩ nĩ magĩrĩirwo gũtuĩra atĩrĩ kana ndeto nĩ ũragiria kũkũ kwĩna bei njega kana nĩkĩ tondũ twĩragwo atĩrĩ thoma wethe wĩra twethe wĩra ũthome thondeka bei nĩ tũgũkũrũmĩrĩra na Maina rĩ he kaũndũ ndĩrenda tũrongorerie kwĩna competition ĩho itoĩ-inĩ yake ambunge amwe na maseneta magĩetha ngumo na mabill matarĩ na kũrĩa marĩ mũmbunge kana seneta agokĩra akauga nĩ ndĩrenda bill ĩno ĩhĩtũkio o gwetha ngumo na mimi hena bill ĩhetwo nĩ mũmbunge arĩ uma witũ Sabina nĩ atwarĩte hena bill ni ndĩrona ĩ njega athĩtwo nĩ akĩmĩcokie tondũ rĩu rĩo na agĩthĩagwo rĩ nĩ tũtigeke ũndũ gũtuoha mĩaka 10 kana kĩbaũ tondũ rĩu the moment bill yatuĩka watho bas ugage nginya tũgathimĩrwo tĩri ugage nĩ nginya tũthiĩ tũgeke first aid okorwo tũrenda kũrĩma mĩaka 2 atĩ tũrutwo na Maina hena disconnect eho itaramenyera umana na nutaraga andũ aya kaĩ matakoragwo marĩ agicagi ta irio nĩ nĩkĩ mũndũ ũyũ athurwo Nairobi akora gĩcagi koguo ndaramenya maũndũ marĩa neighbor ũcio wake mũndũ ũcio wĩ hau area aragerera aya tareke tondũ tige na Sabina na nĩagũka ũtũtarĩria wega ũrĩa akĩonete twambe tũrũge thĩinĩ wa Daily Nation ndagĩka icio ithatũ tũratiria tũtware ho Maina nĩ tondũ rona hena atĩ the UAE link in Ruto Adani 485 billion deals tũracokia ũhoro wĩgiĩ Adani na mabũrũri ma kũrĩa arabu-inĩ na mabũrũri na ndiũ kana nĩ marĩa marĩhĩte ndege ya president ya milioni 200 gwĩciria acio nĩo arata koguo nĩkĩ marĩ maheo okay ndikiũĩ no rĩu hatirero ũhoro wĩgiĩ hena ngirimiti ya 485 billion na ĩrĩa ĩrakuruhania thirikari ya William Ruto kũrĩa oire wathani na mabũrũri ma kũrĩa UAE na kũringana na atĩ makoretwo makĩingĩrana thĩinĩ wa mabiacara na kũraringana na revelation iria ciĩyumĩrĩtie rĩ maretwo the Emirati royal family ina links na kũrĩa India kwa Adani arĩa matũthondekera Adani ya gũkũ na arĩa marorete na maũndũ ma Adani Maina rĩ
bilioni 485 billion ikihororwo thiini wa bururi ucio no nginya twiyurie Adani uyu niki arakenio ni Kenya uguo na Adani no na niki giratuma maundu maya ma Adani matengerio uguo na njira ya hitho uguo tondu na ni thikiriria andu aigana na makiaria na ngona sense hindi andu amwe marauga ona siasa rugari wa gisiasa urathi na mbere bururi-ini tokorwo ni kweheria attention ya Akenya hari uhoro wa Adani tondu horo wa Adani wina andu manene muno wina andu manene muno ni hau ke Adani ni ri ndona to bica cia ciana iria turakorio tu cigitura niguo Maina no wega ni tondu wa gitio gia ciari na no wega chamutonie bica icio hena tumwana na turia ndona hena mundu wetu mugo hena wa weru toroto meka 13 12 ndona ha kare tore wiskamu miaka 11 na ndona kare to murithi ka miaka 11 yani bicirari ni ciana nini muno makina nini muno Maina twaithie na mbere na gwicaka nao gwenda tuinikiririe na karatathi ka namba 10 karatathi ka chamutu ndeke mwe the Standard the Standard nayo ratwira no irekira ginya bica ya macaka macio ni report yake hamuro makiria no handu gwendaga utuhutirie haha Cherargei kana haha Cherargei new bid to increase presidential term ni senator wa Kuria na Samson Cherargei ni arenda itina ria president likorwo rikiongererwo Maina otoguo auga muthenya wa ira senator wa Nandi mundu gwitwo Cherargei ni aratemanirie bill thiini wa Senate akienda term ya president yongererwo already ni atemanitie yesterday na mituki ni arametemanirie akienda term ya president yongererwo kuma miaka 5 nginya miaka 7 7 years na nginya term cingi bado ni arakienda ciongererwo toguo wiki billion bill ikuanitie maundu maingi muno tondu ona ni arenda makoro Senate niyo marikaga vetting ya andu ta CS andu ta Auditor General andu ta Chief Justice acio the ni arenda makoro niyo marikaga vetting yao na nie concentration yakwa kana haria ndirekirira uritu ni haha andu amarenda kuongererwo term niki nie ndikona ari wega niki marenda mogero kuma meka kogore okone president aheo matina meri ma meka mugwanja handu ha meka 10 rwari ya meka 14 meka 14 na ndukariganirwo Cherargei ni muthiriti wa hakuye muno wa president koguo no nginya tuyuria atiriri nguru ino imuti iguru ri no miigiriire ho na no wega kuga tiria mbere ti hindi Cherargei araingirire bunge tirie last time donete okay taboti gege tucio tane tuko kumera ngirikiriria yanagiria kayo no mwaka njire kirima kinyitane reke tukorwo na urumwe witu niguo hinya witu na itari ndundu rihotagwo na njugu memwe Maina ngiuma haha nguthie mwe kwa mwe nginya kuria Kirinyaga kwina graduation kuria Kirinyaga University na ndina arata kwa mara graduate ge congratulate kirathi gia 2024 ya Kirinyaga University ndimere makiuma makirikia ngai mahingurire mirango na magikore ku bururi mwega eni thank you gatho cia mwanya thank you Maina no kugira gavana waku ne arakindirira wa iguru reality tagerera muno makireka tukinyie hau ni tondu wa mahinda no tuguthi na mbere na gukiaraniria twaingira thiini wa ikereka ria kayo karuriri no ngwamba guka na mbeca na DJ Jan 254 oro nake ne kwamba guka gutuhutiria igire ni tondu wa gukirenga kana guka ni tondu wa kuruta stress okay guka na bia kwitukira star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe cagura box emu hari ithano nigetha wihotanire ngiri 500 star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe ni guka na bia na Janti nderoka ndugathie kuraihu Kameme TV.
kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama Skiza tune yako, dial *811 *620#. Arĩ maretwa nĩ Eunice Wangui na muthenya wa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ nĩ ndarĩkia kwĩnyitĩra taitũ ciakwa igĩrĩ, na Ngai nĩ mwega tondũ tiga nĩ Ngai ndigwĩciria nĩngĩhotete kũgũra ploti icio. Ũrĩa ndingĩra wa mama wenzangu nĩ mathiĩ na mbere na kũgeria kũgũra ploti kũringana na uwezo wao, nĩ tondũ niĩ hĩndĩ ndambageria kũgũra ploti icio nilikuwa ninalipa 10 nalipa